Nĩ mutino ũrĩa ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩa kwa DK Gatũndũ ya Rũgongo, kũrĩa ngari mũthemba wa Vitz ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrarĩ thibindi-inĩ nene ĩrateire mwerekera na kũgũtha atumia erĩ, ũmwe agĩkua hau. Na ngĩũka ũguo ndĩ harĩa ũguo nĩguo atumia acio megũkĩraga bara, nayo ngari ĩno ĩgũkĩte speed yoka ĩmagũthĩte yahĩtũka nao, yoka kũrũgamĩra ha nĩ kĩndũ mita 500 kuma harĩa magũthĩrwo nginya harĩa ngari yoka kũrũgamĩra. Nĩ ngeririe gũka nginya haha nĩguo menye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndoka ngeririe kwaria na airĩtu acio matikwarĩrĩkaga, na nĩndĩmoire video na nĩyo ĩno ĩ haha. Wĩra wao nĩ kuga mbu makiuga mathondekerwo ngari. Arĩa mareyoneire mũtino ũyũ makiuga ngari ĩyo ĩragũthire mũhĩnga wa kũnyihia thibindi na gũte mwerekera na gũkora atumia acio mũkĩra-inĩ wa bara. Ndĩmĩonire ũhoro wa carelessness, mauma andũ drunkard, mauma andũ arebi, tondũ na ngari ĩno harĩa ĩrũgamĩire rĩ ilikuwa na mizinga mpaka hapa ndani ya pombe. Ngamwari rĩu na nĩ mwaringa mũndũ na mworaga, na arĩ mũgĩciria ũrĩa mũngĩoya mũndũ mũmũtware thibitarĩ. O moya manyitanire maingĩra ngari ĩrĩa ĩngĩ mauma mbere nayo, tondũ mauma na ngari ta ithatũ na mathiĩ matiga ngari. Aikari maugĩte atĩ ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra handũ haha nĩ ũndũ wa matereba gũthiĩ thibindi nene. Ona itũra koretwo twĩta athuri a itũra kana aikari haha kĩruta mweri mũthiru tũrarĩtie tukaiga thirikari no itwĩkĩrĩre bump. Wengine makwete by the way, so tunaomba serikali moke matwĩkĩrĩre bump, no nĩtũrekĩrĩte bump na nĩtwahoete nginya sifu wao kurudha ndio tuweze eka bump kama tujaambiwa. Hii gari yenye imefanya accident ni ukweli, watu walikuwa warevi na si vizuri. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde chifu wa location ya Mang'u Thomas Ng'ethe augĩte atĩ aikari nĩo makoretwo makĩkĩra mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi ya tĩri, akiuga atĩ mũtumia ũcio ũngĩ arĩ thibitarĩ-inĩ arĩ handũ horu. Mũtumia ũmwe kũhurũka ũcio ũngĩ ateng'erio kũrĩa thibitarĩ ya Thika athiĩ agathaitĩrwo. Andũ nĩ akoretwo na accident nyingĩ mũno tondũ hakĩrĩtwo bump nĩ wananchi na bump igathira cia tĩri, na nĩkĩo hakoretwo ngari igĩteng'era na ihenya andũ gacoka magakĩgũthwo ũrĩa marakĩra bara tondũ hena gacobi center getagwo DK. Ngiriboti ya Inooro TV kuma kwa DK Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.